Muthi wa juma hwaine niguo arutwo matanyiheire 800 a thukuru cia muthingi na sekondari mokire kiharo-ini giki na magiaka nyumba cia hema makihuthira miti ya mirangi na ndigi cia makongo, na nicio makoretwo magita mucii macindano-ini ma mwaka uyu ma scout mwena wa Murang'a. Hema-ini ici nikuo marakomaga, kurugira oro undu umwe na gwithambira. Hema imwe itagwo kambi na ikoragwo na andu 8. Ihinda rĩa thikũ 3 kambi imwe icindanaga na kambi ĩrĩa theru makiria, meciria na matua ma igeranio cia mũtũrĩre, mawatho na mĩtaratara ya ũskauti. Mwaka-inĩ ũyũ Murang'a High nĩyo ĩrahotanire, thukuru wa imwana wa Gĩthumo ũrakua gĩkombe kĩa namba 2, nayo Mugeca ĩkĩiganĩra na namba 3. Mwena-inĩ wa airĩtu, thukuru wa airĩtu wa Makũyũ ũrarĩ namba 1, nao airĩtu a Gatanga mararĩkia marĩ namba 2. Timu ici nĩcio igũthiĩ na mbere mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Gwakinya mathaa-inĩ ma ũtukũ, o arutwo aya magayanaga mathaa ma gũkoma na kũrangĩra kambi yao. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũhũthagĩra bamboo na ndigi cia makongo. Gũtirĩ mũcumarĩ ona ũmwe ũhũthĩkaga, na nĩ ũkuona makĩte nginya metha, magaka nginya itanda, na maikambatio nginya igũrũ, na magaka mariko me feet 3 kana 4 igũrũ wa tĩri. Kamishina wa Scouts Murang'a ya Rũgongo augĩte gĩthomo kĩnene kĩrĩa arutwo aya maraumire nakĩo nĩ kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Arutwo aya nginya ona ũtukũ nĩ marakorwo na mũtaratara wao wa kwĩgitĩra, tondũ gũtirĩ kambi ona ĩmwe ĩtarakorwo na agitĩri ũtukũ. O erĩ makagitĩra ithaa rĩmwe, marakarangĩra ithaa rĩmwe, marĩkia magokĩria arĩa metoro engĩ erĩ, nao magathiĩ na mbere nginya gwakia thaa 11. Arutwo aya nĩ magathĩrĩirie macindano maya na kuga nĩ mekũmateithĩrĩria gũkanerũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao ya thutha-inĩ, haha magĩikia ihoya rĩrĩ. It has made us to be hardworking because kama mtu anaweza kosa kwa kulala, anaweza tengeneza tent yake na alalie, na unaweza jitegemea kwa maisha yako, na bado inatufunzanga how to conserve our environment. Tumekuja hapa ndio tukamsaidia tuone, tukimaliza shule tujue how life is uko nje. Na o grupu thĩinĩ wa grupu ya ciĩ gũkũ nĩ mokĩte na mĩtĩ 50, ĩmwe nĩ tũkũmĩhanda, ĩrĩa ĩngĩ tũtigĩrĩre arutwo a gũkũ thukuru ĩno nĩguo mbura yaura wega mathiĩ na mbere kũmĩhanda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kambi-inĩ ya Scouts Mĩrira Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.